mara muyo yothe aitirwo tukamikora kuria reri no njuge thaici ona kono utumane wira uria wothe turarutire haha na urare muthaka muno mwathani agocwo andu akwa wanjeni mwi hahai wira wari muthaka no riu turaria uguo drainage yo yothe na mia yothe irui gutiri undu tikwega na gwathuka tukauga ni gwathuka koguo ni wega muno thambe tumenye he is our coming president. He will be, because there is power in the tongue. Koguo reke to confess maundu positive but sambu iwe liwalo gete kia president no agaikarira ndo ikiendaga ndaitakwe na ni wega tumenya no uyu twi nake ngwete ogaskira scripture kanini muno kari in the book of 2 Peter 2:9 that he is a chosen generation. Madani agocwo a royal priesthood, bana asifiwe sana, a loyal city and a peculiar person. Na ni wega gukira tondu gukira it is the best and the greatest weapon. Ati ona ikirio mahiga onerwo ni mariko erwo ni wikite ananyamaza tu. Koguo ni tukeneta ni ndo silence yaku. You are a peculiar person and God will take you far. Ndakena muno kafara kau I still insist gakwa wajeni tikega ni turakua maginya ndagika eno ona gaititwo maramu na wira ndikuga ti murute wira ni murute. God bless you so much. Thank you very much. Aya muthuri tukairekereria nwe ujikitio mwathani na dinego kwa bararia nwe ugitio nie ndari ukitio ngai ha maritwa njitagwo Wainaina na ni chair wa athuri a Batura na Mohesh. Ndakumbusha tena ukirudi bunge maslahi yao bado yamelala huko bunge, tunajua ukiingia huko utatatua hao matatizo. Hilo lingine tumesema juu ya ujenzi wa shule. Kwangu mimi shule ijengwe na demo ile kadudu ondo na ule otari mwambiririe oneno barabara itafika paka mwisho ona ruthingo rurui hau oiguo ruikarite Mungu atasaidia itaangaliwa tondu ruthingo ruru rikate kaundu kageni wambirie weka ati kurigana ule prayer aura. Hilo lingine Muhesh, shukran, lakini sijui mara mingi tukija kwa mikutano maendeleo ya Kambwe mara mingi inasaurika. Guti ugweta kohoro wa Kambwe todo guti Kambwe guti ugweta go na nikwambie kazi yako sasa inaendelea. Contractor iko kwa site na no kuhoe Muhesh maji riro ona na Muhesh othi umwire oke tondu akinyaga majoice agathika dudu Kambwe twi ndageigira maji riro ukimpata umwambia tutembelee aone pale tumefikisha kazi yake. Rudigire magikira karabati Muhesh rukuto kwa madaira atu tutiretekia ati bara. Sasa nikwambie siasa ziliisha, vitimbi ziliisha, zote zimeisha, kazi inaendelea. Sasa ile iko barabara tukererwa yaikara miaka 5 noru nirathi na mbere, lakini tulipata shida wakati tuliambiwa barabara yokirege dinathi tima cia barabara Muhesh tugigato tare rami tugigato tare na thitima. Sasa niombi letu barabara twekirwo rami tucokerio thitima street lights icio ni ciathire na iria inge Muhesh ni undu wa kwaga utheri cikemunyo ni andu a strike ndugu gututi na ikenge gitigarite kimwe undu uria unge Muhesh no nyende wingire iratu ni ciakwa thitima ciokire cigetheco hakwa ti ciakinyire hau ndunjira gwatire macigo wetu gutu bakwe Muhesh othi ututetere ugathi gwitete ndukio cieheria hau mama harwendire ciokirio hakwa manja wetu gutu maru maraugaga atiriri okorwo ndi nabi Rami Wainaina ianze chini kwa sababu ikianza juu itakuja ifike kwako tena. Ndio utarora haro ya koragwo nayo Muhesh ndio barabara ni kurika thitima ri ma ukaujehereria gwikiki ndikehereria gwikuruka kuruka na ukienda tongienda gikinye kuria reri na Muhesh wona wacoka athuri aya nginya credit
kuhura thimu twandika please call me no itoke na ito mutu huragira nginya cia kuhura thimu gutikoragwo. Sasa ukirudi bunge uangalie hao maslahi, uangalie vile itafufuka, kwa sababu tunasikia iko sijui committee of the whole house, hatujui tukitoa committee of the whole house tukia treasury katika cash office ni mwaki kwa dhuri committee of the whole house swali ke cash office kwa hiyo ndio shoke mutike horeka rehe. Thank you. O tukirekagia basi kujeni hapa na no wega hatikage andu aingi ni undu wa mahinda no ukai ni kana ona iko kuri andu aingi mugayane mundu ndagika imwe waria point ukaa ko explain karibu direct kujeni Mheshimiwa Ndenyo na wa MCA Muriega ni ndi muikari wa Nyakiga na ndarugama haha ngihoya nigetha tugie na bara nitukoretwo twina thina muingi muno wa bara na tukiharacwo ni andu a reri ingibatara mabati kuma tauni ndehero ni nduthi ndingitikirio kuhituka bara yumite ramine no ya guthie na Kabuta igaturikania igathie igakinya bara ya guthie Githuri na nitugukena muno ungitushughulikira nitugucokia ngatho. Njĩtagwo Eunice Wanjikũ wa Macharia na ndĩ ũmwe wa nyũmba 10 itũra rĩa Nyakiga. God is good and all the time. Mheshimiwa witu, Mheshimiwa Ndenyo, MCAs, wachungaji na andu aria othe mokite ni undu wa mucemanio uyu wa Ndenyo muriega ngai ni mwega. Nie Daniel Ndolo na njuge mheshimiwa nie ndenda gucokeria ngatho personally njuge mheshimiwa ni wikite wega tondu rami no nitumite maendeleo moke kuku muno riu kuku manye andu matukanite nie ndi umwe wa minorities aria mokite kuku ni undu wa maendeleo mekuka kuingiraga makabira handu hothe githituo riu ri mutigauge ati guku kuroka andu a mithemba yothe nie nyumite okura Machakos na goka ngona Kandundu ni kwega tondu maendeleo mara meka Ndundu mama ndungimeherera ona ndungiririria guthie kundu kungi ndiucio ti undu wa bata. Mheshimiwa nie nitwaine nake miaka mingi na ni njui mundu toi uria arutaga wira ni mundu rutaga wira ategucoka na thutha no ngimuka uru ti mundu ati ungikwerera uguo egura we wacha mchezo wewe. Koguo ni njui tuna security njega na maundu ni mega. Mheshimiwa uthie na mbere uguo kabaraga gagikinya hau kianda no guo andu aingi megoka maigirite itura-ini riri na ngumo yo ni njega na Ngai amwike wega ni undu wa horo ucio na nyithoma kanitha guku Kandundu na ndi umwe wa committee ya development na nituonete urio twikire ona u arugama hani njui ni ukona cuma ci hare uguo turohire muthenya ungi tacirore uguo wone urio gutwikira tondu ni njui twandikite washmedi o muthenya itikaiywe itwaro scrap. Asanteni. Mheshimiwa witu kanitha witu ndamgeitha thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo muriega amaritwa njĩtagwo Nice Wangari witu nĩ harĩa mũrĩmo ũrĩa ũrĩ harĩa na mheshimiwa niĩ ndĩna mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa mwena ũrĩa witũ toria muthuri ucio ima auga niĩ ndĩna handũ ndĩna kamũtaro ke harĩa ciana igeragira thukuru nĩ gatuĩku na njũkĩte wabici gwaku maita ta matatũ ngakora gũtirĩ ũndũ na ona ame wabici gwaku nĩ moĩ riboti ĩyo nĩndibotete kũu na nĩgetha gũtitarwo na gakuo nĩ maĩ ciana iria icokaga kũraihu kuma na kũu ũguo ikagera barabara ikambata nginya Kabuta. Koguo nĩ ingĩenda mũno tũthondekere gataraca kau nĩgetha ciana itige kuona thĩna ona andũ arĩa harĩa nĩamenya kũrĩ barabara ĩngĩ
ena harä å kana na harä å itå tå rä te nduma-inä må te mweciria na nä tå kwenda we wambe å cere kå ragu må thenya wa mawone thä na twĩna thĩna mũingĩ tũtirĩ bara he bara ya kuma na rũgongo na kũu andũ acio matingiuma na kũu matinda makĩoya njĩra tũgerere haha tũgere na wewe wona wauĩtie gũkindo makaitũkũraga ithuĩ tũkwendete andũ aya nĩkĩ mũngĩhe mũndũ ũyũ wĩ kĩndũ mũngĩmũhe tũngiuga ũmũthĩ ũyũ atĩ tũmũrehere mũndũ kanyamũ gake ona itingĩiyũra rori nĩ ũrĩa ingĩkorwo irĩ nyingĩ na tũkwendete na nĩ tũkwendete twĩrutĩire biũ kana tiguoi ũtingĩmũhũrĩra kamũndũ tũkwendete mũno ona ndiũ kana he mũndũ thĩinĩ wa ngoro yake ũkĩte atarĩ kawendo gaku ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwenda gũtwĩraga talenti nĩ kĩheo nĩ kũrĩ mwanake ũyũ araitũ ũkoragwo na talenti ya kũina na nĩ acikiwe wĩkande onaga we woka arĩ ũkuhĩrĩria agacoka cokio ndĩramwĩrire ũmũthĩ ndamwĩrire ũmũthĩ nĩngũmwĩta atĩ etagwo Kamau ndamwĩrire ũmũthĩ ngũmũrehe gũkũ nĩgetha talenti ĩtige mũhecimu aeke ũrĩa kũigua kĩara nayo tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩruta kũhingĩrĩrio ona mũndũ ũngĩ akĩndahire kinya maĩ na hena kagũka ndenda kũinĩre ona mũndũ ũngĩ wĩna talenti nĩ akũina ona mũndũ ũngĩ wĩna talenti gũkũ mweciria ndũkamũhingĩrĩrie tondũ twĩraga andũ ndĩraugire ndĩrauga atĩrĩrĩ kuga nĩkĩ ũrĩa kwenda no ithuĩ nĩtũĩ kũwĩra ũnacio ona meka atĩa kana mekete harĩa ũgatwĩra gerai haha nĩho tũkagera watwĩra ũkwenda MP rĩngĩ nĩguo tũgathiĩ ũkwenda ngabana tũkabutha ũcio ũrĩa mũtungatĩria atĩ ndakwĩra atĩgeragĩra kĩ mwaki-inĩ ndũkamake tũkwendete mũno na niĩ ndĩmũhoe inyuĩ inyuothe mwainũka mũtegagĩre mwanake ũyũ witũ kĩ mahoya tiguo meka nĩ ũrĩa meka na itwahoyana gũkũ ũguo rĩ ũhoro ũgeka atĩa mwana acirio Mheshimiwa na arĩa othe me gũkũ tũmũkumia Yesu Kristo na njĩtagwo Betty koragwo harĩa stage ya Sagana ihoya rĩakwa no rĩmwe gũgĩkorwo no onokorwo tuge okorwo nĩ thirikari yothe gũgĩkorwo no mũtũhote gũtũnyihĩria mbeca cia kũgata marũa ma wĩra rĩmwe nĩ tũrahinyĩrĩka tondũ mawĩra me thĩ na mbeca iria kĩrĩa ũrendia mbeca iria wandĩkĩirwo ũrĩhe by mwaka nĩ ũrona nginya citirerĩha rĩu nĩkĩo ũrona nginya twathiĩ kwĩinua andũ mathiĩ kwĩinua ũndũ ũcio ũgakũhinyĩrĩria ũkahinga biacara na mweri ũmwe ũngĩtũrorera hau no tũkene aya ndagĩka ĩmwe tafadhalini Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe mwecimia witũ niĩ ndarũgama haha nĩ wariganĩirwo nĩ atimia a Mũmbi Catholic Church nĩ tũkoretwo tũkĩgwetha mũno na nĩ ũyũ ũguo through ya PA atĩ ũke mũthenya ũmwe nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nawe hana ta ciarĩ ndũ wao no ngwĩhoe ũgĩe na mũthenya ũmwe ũgũka ũtwĩre nĩgetha tũgweterere tũhote gũikara nawe thĩ tũkwĩre kĩrĩa tũrenda asante sana yes mweri ta rũciũ twĩna Saturday twĩna mehĩta matimia na mweri 6 nĩ tũrakũbataraga mũno kono ũke April twĩna Sunday rĩngĩ we will appreciate your coming thanks so much Bwana siwe ama rĩtwa njĩtagwo Pius Basha rĩta Gen-Z ndakena mũno nĩ ũguo mheshimiwa ndĩndĩ nyoro atũhingũrĩra thukuru ta Gen-Z no twende ona ithuĩ tũnyitĩre tũrehe mũndũ ha kana tiguo tuona kawĩra nĩgetha no kĩrehe kamũndũ rĩ gakonda gakũ thanks
mheshimiwa na inyuothe muriega njitagwo Lea Jabi wa Njuguna ndi muciari thiini wa cukuru ino na ciana citu tone twana tunini ni twana twitaga busy bee ni twendete gwika tundu na twana tutu tutikona kundu mangithakira yani tumicuha tuindo tatu na inarimũ me haha nĩ ira mwana wakwa nĩ erĩga gũcunoranio nĩ mĩtĩ tondũ mathakagira mĩtĩ rĩngĩ makambata mĩtĩ igũrũ ningĩ kũhoya ndĩ ta mũciari ũtũteithĩrĩrie na mĩcuha ya ciana gũcuha gũkũ na tũmĩthako twao na ya kũrathima mũrĩega atongoria mũrĩega na niĩ njĩtagwo Mũthoni kana Waru no nĩ ngenete mũno nĩ kuona mũnene ũyũ witũ akĩnyangithĩtie magũrũ make itũra rĩrĩ agemetie ũguo mũrĩega Ngai mũtarĩ akenu mũrĩega mheshimiwa ndĩragũcokeria ngatho mũno tondũ ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩrĩa twarũgamĩte Mũmbi tũkĩarĩria ũhoro wa maendeleo ma Mũrang'a tũgĩkwĩrwo tũthondekere mborera kũrĩa Kandundu tũtige kũrũmagwo nĩ igunyũ na hakika nĩ wĩkĩte nĩ tuonire magegania ma tondũ tionaga bara itĩtwo mahuti andũ a Kanjũ nĩ mathĩkire matitaga mahuti mborera ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩkũhoya mũnene witũ niĩ thomaga kanitha ũrĩa wĩtagwo Jesus Wina harĩa Munjini no ngũthaithe na gĩtĩo nĩ tũrekeirwo kabara ga kũingĩra na kũu Munjini Campus ndagũthaitha hau hagacĩra ga kũingĩra kanitha ndũkĩringo nĩ tho tũhutĩrie karami kabara kangĩ ingĩkũhoya harĩa socio kĩharo gĩkĩ kĩa ihura he gacĩra kaumagĩra njĩra ĩno ya gũthiĩ gwa socio ndakũhoya tu kuma thibitarĩ kũrĩa andũ mokaga na nduthi mũndũ arehete mũrwaru akagera gacĩra kau tondũ manĩte na mwĩrua imagine hagacĩra kau ũrĩa na nĩguo gegatene town twĩkĩrĩre kanyamũ please ũngĩgakinyithia magũrũ maku kũrĩa state house tondũ tũrauna magũrũ day and night narĩ ũkinyange kũu ndũkanariganĩrwo nĩ itũra rĩrĩ ritũ rĩa Kandundu ũgatwĩta tũcere ona niĩ ndĩ mũkũrũ ũguo ũkangĩta hatage kũu. Thank you very much. Mũrĩega niĩ njĩtagwo Macharia kana nyina wa Amo niĩ ũndũ ũrĩa niĩ ingĩenda kuga rĩ kwĩna ũkũria mwega gũkũ Kandundu nĩ tũkenete na ndikũingĩria ũhoro